Mitheba itiganite ya matunda niyo igugutunga ukiingira itura-ini riri ria Kolio. Matunda mutheba wa Ngario, Ndaranithi, Mabuu, na ni matunda maria makuraga o rita rimwe mwaka hindi ya kimera kia mbura nene. No thengia ya uguo, imera ici ingi gugikorwo kuri kundu kumu makiria. Aya guko gwetagwo Kolio ni uria gwikumu gwetagwo ngwaci cia Kolio ni uria gwikumu ni athuri aria mari mbere niyo magutuire ni kuma ona gutuika kuri na ruwiru afadhiru rero hitukire gatagati ga itura riri ria Kolio ruwiru ria ningi rukoragwo rugitirira demu inene ne afadhi iria iheaga matura maria mangi mai aikari guko magitetio ni thina wa mai matheru ma kunywa guko na ni andu aingi mahikite na makora ni mitungi na mundu acoke arute mbeca ciothe ciake akariha maĩ ataranyua guko ona irĩtwo ingĩ nĩ maragaga kũhika oka akora gũtirĩ maĩ ona kũrĩa maĩ arĩgĩra maĩ magĩra ona gũkũ gũtagwo wa thing'itung'i agakũra akarega gũka gũkũ na nĩ ma nĩ tũrathĩnĩka tondũ ithuĩ ona tuoyaga mĩtũngi tũgathiĩ gwetha gwa gwetha maĩ nĩ tondũ ona mũndũ ũrĩa wĩna storage yake ya maĩ atũheaga itũra rĩrĩ magathira ona kĩagatigwa gĩtangĩka to maĩ no rĩrĩa kũrĩ na kĩmera mĩgũnda-inĩ yao rĩmwe kwa rĩmwe makoragwo magĩtharĩkĩrwo nĩ therũ iria cikoragwo ciumĩte mũtitũ-inĩ ũrĩa mariganĩtie na therũ ici igakorwo igĩthũkia mĩmera yao ũguo gũgacũngĩrĩrwo thĩna wa ng'aragu gũkũ gwitũ kwĩ matunda ma mĩthemba yothe kwĩ rĩera rĩega ta rĩu ũngĩcũthĩriwo na mĩtĩ ĩno ya plums ndĩrĩ kĩndũ ĩrĩ nĩguo iratũkora nginya gũkũ rũcinĩ citũkagĩria gũkũ nĩ itũra rĩrĩa rĩriganĩtie na matũra mangĩ marĩa matangĩringithanio na itũra rĩa Kolio kĩũthii wa na mbere ũguo makĩhoya atongoria ao kũmeciria meciria ma thayũ na kũmũhe motungata matiganĩte ĩyo yanĩritwo nĩ rĩmwe ona twekĩra maĩ ma ndemu rĩ mũtigĩtũrehengera maĩ nĩgetha anake itũmagia na mĩciĩ nĩ tũrathĩnĩka mũno twĩ ta atumia itũra rĩrĩ na rĩu ona harĩa tũkinyĩte tũraigua ta tũngĩoya mathĩgĩ nĩgetha tũthi twethe kũrĩa ũteithio witũ ũngĩkiuma nĩ tondũ angĩkorwo nĩ arĩa twacagũrire gũkũ ona twamakaĩra matingĩtũigua mũhecimuya witũ njona mbũrũ nĩ ngeretie kwaria nake na njaria nĩ ithuĩ twathire gũkora nũgũ niĩ njiarĩ tongũ nĩ na makĩria mĩaka 50 gũciarwo na kũrererwo ona kũhikwo gũkũ tondũ nĩ ndakĩagire mwene handũ hangĩ haraihu no ũma na kĩhoto rĩ tũtiakorire nũgũ nĩ nũgũ itũkorete thirikari mũtigĩtwehererie nũgũ ici itũra rĩrĩ nĩrĩo rĩrĩ mũhaka-inĩ wa kauntĩ ya Kiambu na kauntĩ ya Naikuru rĩgĩkorwo rĩrĩ mũico wa kauntĩ ĩno ya Kiambu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rari na aikari magakorwo magĩcokia kuona ta mariganĩire makiuga nĩ hĩndĩ yao ya kũririkanwo nĩ itũra rĩganagĩra ũtonga wa gũkorwo magĩkũria matunda mĩthemba ĩtiganĩte no thĩna wa maĩ oro ũndũ ũmwe na kũgiywo nĩ therũ mĩgũnda-inĩ yao ũgĩakĩrĩria makĩria handũ-inĩ ha Inoro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kolio Kĩjabi kauntĩ-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.